Itura-inĩ rĩa Mwangathia kũrĩa nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kũrarĩ na mathiko marakorirwo makimakia aikari thutha wa mathiko ma mũthuri ũmwe gũtabanio kwa ndagĩka citakinyĩrĩte 10 na bamĩrĩ ya mũtigairĩ ũcio nĩ yugĩte atĩ ũguo nĩguo ũrarĩ wendi wake. Mathiko nĩ igongona rĩa kĩeha na nĩkĩo rĩngĩ nĩrĩtabanagio hakuhĩ mũthenya wothe nĩguo andũ makorwo na ihinda rĩiganu rĩa gũcakaya na arĩa makuĩrĩirwo. No mũthenya wa ira itũra-inĩ rĩa Mwangathia wadi-inĩ ya Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga andũ nĩ maragegirio nĩ igongona rĩmwe rĩa mathiko kuona atĩ rĩtinanina ona ndagĩka 10 thengia wa andũ gwĩkinya igongona-inĩ rĩrĩ kwa wĩingĩ. Wa muzigo tukire mathiko no ndona mathiko ta maya no ndogende ngendo tutikanaga de mutumia muberega na tarungi na uko gute atumia ma muberega ona thuri mokete oke mathiko no ndona posto angora kana murimi wa mbekeri area no turi ni area itu no ni muhiriga witu wa Mbari Anjwe uria njwe ni ati Kirumi kenyitaga mundu uria ekite na kirumi gitenyitaga mundu ni undu wa marakara ungoka irima-ini twoka direct niguo tuhingie uraiti yake iria arendaga no ni undu wa behalf of the family tondu family materane na predisposition na nimo maratigo nimo tukite gucakaithia kuringana na family ya mũtigairĩ ũcio Stanley Mugo uria urari na ukuru wa miaka 60 ni augite ndekwenda igongona o riothe hindi ya mathiko make. Ndimvigaire niguo mathiko turathika mundu wa family uria augite ndekwenda ona mahoya ndekwenda kurio ndekwenda kunyuo ona mĩario na ĩrĩkũ ona karĩkĩro history riu ni mundu wa family tuthire mocarĩ twamurehe kuma hasini twamutwara irima-inĩ riu andu mambire gucokia tĩri andandikite no nirite andu ingi ona kera mutumia ona andu maitura akamera othe wa nyamu ani cia manu amwira wa Mbari Anjwe utina hingio ona akora wiro ci murutwe mbere ya thaa mugwanja ria mwene gwe hindi igongona rĩrĩ nĩ kũratumũkire gĩcanjama mathiko-inĩ macio thutha wa mũtungatĩri ũmwe gũtigithio gũtabania mahoya nĩ bamĩrĩ ĩyo. Ndona ũndũ ta ũyũ kuma gũciara gwakwa ona muthara bote kirona muji oka guko ingato aikari matiretĩkagia maitho makĩrora ithandũkũ rĩrĩa rĩrarĩ na mwĩrĩ rĩgĩikũrũkio irima-inĩ ndagĩka nini tu kuma nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ yakuo. Mamosarĩ twoka gũka muciĩ nĩ direct kũreha mũndũ irima twamuharũrũkia na ithandũkũ andũ amwe me irima-inĩ na yange tutemaharukia na kirini tore aharurukagio hindi yenge na nakere ne teri maraikia na gote irio guku ikurio tondu ri araugite wende kwenda irio cieke atia irio ngirivotera Muthingi TV retwa rĩakwa nĩ Triza Wainaina.